Course, good morning. Gutire na kauru ni mwega muno no ngawe Nidi na uru ira gukumemia kura twathugwirwo yacoka yo tamaka irathirio ro uguo omodra misite ukafura kegama usoke wikonote hau ukiona news na hot chocolate na tushafashi uguo wikarita hau no ya miaka kinyaga ru no uguo na ngano kagano kidogo ukirigana ni gukuringana na tikwa tikwa gari yes ni ramemirie ni kwira gwatiriri guthi mbari tikura tikunengerwo ginyocio na ri utanengeretwo ikie mondo ri ti uthindo githi ukigana uri ngai urerirwo irio andu atu deals oi maturugaga Omothani yote. Alafu tunaona tunyo pesa siekanwa. 90th minute ni wera kwa kana 99. Ile dawa. Ni watu tunyo bia ikanwa. Ucio netio isi. Character development ni koja agikoro we MC taithu tu MC yaga. Character development ile ohurago. Oh. Dakika mwisho. Awira ona wigwaga kwiti ona akuru dunia apata igi ni wewe ni ndagera mdosi akirewe uragitwo na ndukahoria thimu okay but dikuma tena sasa inasemekana ndamenyerie nimera okay sawa mwake move on akori arabangire rie bangire ati da hera atu ne tumarugagio muno by the way na no urumena mena no kaba ono utakinengeretwo wira ngukira mundu kwaso urugagio nginya urutetwo mama ukaga ngwire ni no thie kuria no amara na njoke uthio ndukara no no tiga ni uchungu ni ana batunyaga tumuru cia mugunda adono ndida urone kwa mundu hata kuona ni mtanduthi oyo no azine wanji gwata ingi kinyo hau ni cia kwando kana thakera ale mora ati mwathani ni akwirihe ni wewe mwathani taikarire ni matigagira mwathani drive event drone mundu wina cia kwa ndire kumukima wewe nilipe wewe uguaga tia wewe mimi na wewe sasa ndio sasa hivyo tia na economy ndo then mundu akwenda bia cia kudararia ndarakwirwo message yako kila blue tick dimu yaku daroya my friend wewe wakana yeye godie wasi ya juki mwana gatoi mwana sawa hiyo ni my sweetheart ati uriko ndara kwirorera tiwa studio nagithika muno mtu sijaza na pesa yangu nitakubomoa nani utaendea nyuki ukicheza na mimi ukicheza utaona na ulemwa kama nduthi utajipeleka polisi watu hiyo mchezo waeke kando by the way hiyo mchezo watu waweke hiyo by the way ni mari he mathire mene alafu ona hora thimo we commit uga by the way gatikwega ugatiriri ukagotire mundu ta ithano muthenya ni nyingi tatio muthenya mweri ni gukuringana wina ruririgana atia icio ni ciingiha eni ithano muthenya ni nyingi andu na economy ino anyway cheza mimi koja ndira mundu athakana ndini yakwa ni no na igwo wagire toro ni getho ciethe ona tiko gutari wa ukira tha cigana ukite na gukufara ngirite guku tha ici wika tawate ani idio ndi andu anyu utige mutumia etoro ugasomoka ajera uro zokera kena dhumuni yako we ndio ringi ni kuroira tigane tha ici gutando ira hwa ici gutanda ura zoke ndigirana kinya afaraga takati kewe ni wariganwo ni wigi ugasoka omwe magutaba itame ora zoke arake nawe wena goro tobe tule mwathani ni wega ni tondu ona kuhana ugo baba ni atwendete na nginya ona gutakire mundu ngiciya he mundu gikoe na mbeca cia kweretha ukureha
Aria maregire acio ni ndama. Ni wamatigeire ni mari. Muthiri wa ikara miaka ena ri. Iyo ni mingi. Mucoke mucemanie na mundu na ni arakugeithia. Iyo ni mingi. Miaka ena. Ni murume gutwahite hangi. Ndaigute kumurume. Not yet men. Ni murume. Aya. Kwaja cio ni oru. Bebi atumia ni mari ha mathi. Ni ari okay at least yiri ndihaga. No adathira ndiaga ni ndidatunywo ni mutumia. Acio ni arume. Kai wake marihitie goro. Mundu kiuga ndoko bodi. Kauthiaga kurika. Sokie kabi. Kuria wajokia koja ndaririkana. Tabe tucokie ngao. No ndugathihe mundu rona tata hana mbeca. Riu ngimenya atia. Riu mundu akuhete deposit ya 50%. By the way ni agere. Ucio ni mundu ukoragwo ni kuria. No ko magutunya 25 ri. No 50 matunya 50. Ya kumatetera. Ikia tu wajikani orosio. Tucokie ngao. Thaithagia Ngai. Nĩ twagũtĩa we Ngai mũnene mũno o we mũmbi wa igũrũ na thĩ twĩ ũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũikaria na gũtũmenyerera. Na rĩu ningĩ nĩ watũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo nĩ twacokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku. Thengiũ nĩ tondũ haha tũkinyĩte mwathani mwega. Thengiũ nĩ tondũ wa mwĩroreri oronake nĩ tondũ wa kũmũgitĩra na kũmũmenyerera ona nĩ tondũ wa kwarahũka wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa programu ĩno mwathani. Ũrothiĩ na mbere na gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, ũthiĩ na mbere na gũtũtheremia nĩguo wĩra wa moko maitũ mwathani wĩtĩkĩre ũtuĩke wa kũgĩa na umithio mũnene. Ona rĩrĩa twarutithania wĩra na twamarikana mbere-inĩ yaku nĩgetha ũmarathime na ũmeke wega. Naguo bũrũri twawĩiga moko-inĩ maku na nĩgetha ũthiĩ na mbere kũũgitĩra na kũũmenyerera. Thĩinĩ wa Kristo twatũkĩrĩte Alright, good morning mwĩroreri wa Kameme TV twae kunyita ũgeni mũno makĩria harĩa hothe ũkĩrĩ we ũkĩarahũkĩte na ithuĩ twae kunyita ũgeni mũno makĩria we wĩja wa itoka cia Kenya hĩndĩ yakinyihia hwayo nawe karibu sana nĩgetha tũgĩtirithanie nawe tarĩki-inĩ 10 na cigana ici 12 mweri-inĩ wa October tũgĩthiĩ na mbere wega tũkĩiria gũkinyia gatagatĩ Warufaji ni okay. Warufaji ni okay. No. Warufaji is okay. Niguo. Na tugitithania nawe nginya rĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Ronsizi mwari wang'ende gũcerwo na kũrerwo kũrĩa kaunti ya Kiambu no ũkĩmatha nĩ gũkũ CBD Nairobi. Gũkũ Kĩamatawa. Yes. Gũkũ capital. Yes. City. Uiguaga atĩ capital city. What do you mean? Niĩ ndigĩtũire capital city. Uiguaga atĩ ũgĩtũra capital city ya Nairobi kĩrĩa ya Kenya. No, ũrĩa njĩkĩte nĩ rĩrĩ rĩu nĩ ngũcera Kenya mũno. Tembea Kenya. Ithiĩ Marsabit ũguo. No, nĩgetha menye rĩu na ndĩrona rĩu kũrĩa hindi. Nĩ ũrathiĩ kũrĩa gwa Karamajong. Karamajong nĩ kũ? Me kaunti ĩrĩkũ? Nĩ ngũkwĩra. Na ndũĩ. Nĩ njũĩ. Nĩ wathiĩ? Nĩ thiĩte Eldoret, nĩ thiĩte Nanyuki, nĩ thiĩte Nyĩrĩ, nĩ thiĩte Murang'a, nĩ thiĩte Machakos, nĩ thiĩte kũkũ nĩ kũkũ ũngĩ. Ikaikũrũka Makueni nĩ thiĩte Mombasa County. Nĩ thiĩte Kitui. Kitui nĩ hasa nĩ Kitui ndirakinya. No ũcio wathire nĩ ndĩrate ũtũma nginye kũu. Thiĩte Kitui. No ndĩrata gũkinya. Agerie. Don't dare. Nĩtekere mwathani arute wĩra wake. Mwathani arute wĩra wake. Rĩmwe nĩ ũkinyagio kona mwathani. Au ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Ai taikariro kĩmatoka. Hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Kuonjeterere. Harĩa umĩte we na mwathani ũyũ. Murang'a kuhara athĩa. Gũtirĩ na kaũru. Maina kĩhumo mũcere wa mbare ya mũtaĩ merĩ mwathani ndomongĩ nake maina nĩ awa. Nĩ kuma kũrĩa kaunti ya Itaga kũrĩa kwa Nding'oli kaunti ya Murang'a. Tũgĩtirithania ĩtĩkĩra gũtwarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa Xnet Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo yakwa nĩ Agnes Nonsizi hau no tũngĩaranĩria tũgakorwo tũgĩkĩmenya wĩ mwena ũrĩkũ wake arahũka atĩa na mũno makĩria kiumia kĩragithĩ na mbere atĩa kuona tũragĩthũmũrĩte mũthenya wa Tuesday tũrahurũkire Tuesday rĩu rĩ rũcio nĩ Friday aya mũthĩ tũrĩaga mũthĩ nĩ tũrĩaga you mean yes nĩ tũrarĩa that's great azini tũraruga na tũrĩa tũtikĩrĩaga rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũraire tũtirĩaga gũkũ nĩ atĩa we nĩ wega kwĩhũga ũkamenya atĩrĩrĩ no menya mũndũ ũrĩa tio 400 manga ma 25 ma 50 upkeep ya mwana
ciana igĩrĩ. Oh nĩ ndĩronire. Ona ũcio nĩ etia nini. Nĩ minister ũretia icio nĩkĩo taretia nyingĩ. Oh we ena cio. Okay kuguo no ya responsibility. It's a responsibility. No ibuku ndirathomaga. Na niĩ ndĩrauga andũ matigatigane kana andũ matigane no nĩ rĩa mbeca tondũ nĩthi yakwa niĩ na mbeca lazima tukue hivi kabisa. Ona ndĩremba yakwa nĩ sevete. No icio tũtirathiĩ. Ndaive kwenye iza itikwega. Tikwega tũtirathiĩ. Nĩ ũthũku rĩu rĩ kwatuĩkaga kĩndũ kĩgoro nĩ divorce na separation. Igoro mũno. Tondũ nĩthi yakwa they're very expensive. Mũno rĩhagio. Legal fee tondũ mũgĩthiĩ gũtigana angĩra gũthiĩ kwĩra mũcirithania ithuĩ nĩ twaiguanĩra tũtirathiĩ na mbere. No wambe ũthiĩ na wakiri nĩ mbeca. Ũcoke ũthiĩ wanji kuga gũtarania we ũthame ũthiĩ wĩkomborere nyũmba ĩngĩ anga ũikarage nyũmba anga yaku icio nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ta divorce na separation no ona ũgĩikara ũkĩringana na mathĩna marĩa ũrakĩgerera rĩ ona kwĩ goro angĩkorwo hihi nĩ maũndũ ũrakĩgerera emotionally koguo mũndũ nĩwe wĩthukagia agakĩigua. Nĩ arauga nĩ atarĩirie wega akoiga renda 200,000 ma mbeca hau cia gĩthomo na ciana igĩrĩ ka mĩaka 4 na 9 na agatarĩrio rĩngĩ hau thĩinĩ kauga nga 100,000 nĩ cia entertainment we araruta nuthu koguo ũkũigua waigua etia Mary umenye nake arute Mary koguo igua kamenya ciana irathoma 500,000 okorwo nĩ entertainment waigua nĩ aretio 100,000 Mary umenye nake aruta Mary nĩ magana nĩ nuthu. Na nĩ Kenya? Nĩ Kenya. 100,000 si upkeep. Oh yes, tũkwambĩrĩria na Charles wathothova kũrĩa mwena wako atĩreke ndambũre arutani othe a my former primary school Kadani primary school kũrĩa Kahumbu. Kĩgumo constituency kaya Kameme muciĩ Dan Wandu ũrĩga thaũ rũcinĩ mũgĩe na mũthenya mwega wĩna irathimo cia mwene nyaga na ũgeithĩrie nyarari ĩyo kabisa ithiri gwĩkwĩte my wife nĩ kũgeithia githĩ no ngagwĩtira ngĩcokera nĩ ndagĩithĩka mũno makĩria Isiro wa Uhuru Market good morning watching as usual geithia my mama kiwa Nyandarua County na dadi wawe kũrĩa Limuru na sister na brother ciake Audomwe na Agnes Nances. Ijine taswa na ivasho mũthenya arahuka tene. Ni urite muno. Good morning my nine season na ivasho ne twarahuka wega jarahurira Muhesh Virginia wa Maitha Gishaga MC wa Hell's Gate na Governor Susan Kehika na timu ivasho yothe. Wasalimike sana. Kuna mwingine hapa amekuja. Anaitwa Nyuguto Mwasi. Good morning. Aliga geithire non sizi. Oh yeah. Aliga na ivasho me thayo ndimorahura chairman Gura Thika mheshimiwa Kuria Thu MC wako ule Gathaji na Grace wa Naivasha. Anasema tuko pamoja. Gikonyo is here with us. Morning mine tune and watching from Kayole. Karamajong ne twa mathomaga in history subject. The tribe Uganda. On Uganda. Si wa Kenya? Nairo. Aya marimaga yani ni marimaga na no mareithagia mahiũ icio nĩ kũrĩa Karamajong Gabatura. Okay. Eric Batika ako safi na mtu anaitwa Ijiria ta Karamajong bakoragwo kũrĩa Uganda. Okay. Na kũrĩa Turukana. Yes, wako huku Kenya. Gishaga kia mami araiga good morning maina na nsizi gũkũ nĩ matũndũra kina Ngofu Nyandarua County nĩ twarahũrwo wega nĩ Ngai anga nĩ mwahumbwo riri mũno anga ndimwĩrĩga ake Dr. Hukia thank you mũno Dr. Hukia kiga nĩ gishaga kia mami araiga ndamwĩrĩga nĩ tuoneka twarura Naija Kimani wa Kandara kĩrĩ kũrĩa Mũrang'a kaiga Kameme gũkorwo heho nyingĩ ngeithĩria aikari othe akagongo village ACK Jogu-inĩ na kĩmũndũ gwĩtwo tuhamwe ticho wa Jenkins wakwa Ben Helen Nyakiando nake akĩrĩ kuo na mũndũ ũgwĩtwo Anthony Gashuga Dr. Hook. Dr. Hook ndani ya mtambo na Kijo Kawaidi mu Limuru town kabisa. Na mtoto wa Ngatia amearahuka anakusalimu sana. Nimesalimika. Nasema tuko hamwe mitamboni kabisa. Wakati ni wa utabiri ya hali ya akwambia ni anga ama ni si hewa ni anga. Na kefari stagi kinyeti. Na kefari sia na hivi. Yes. Nigetha tukorwo tugikimenya uhoro wigie upkeep. Yes. Agire magana mana. Yes. Icio nĩ sawa andũ 10. Na King Charles ni aroka. No, rather ma comments ya uri andũ marauga uhoro wa King Charles ni aroka.
Keneke na. Ati that toxic ex who comes. Munene ogwo akiria wa kuria Ngeretha no me uti unene wothe roka guku riu Nio colonizer. No colonizer no riu ri. Ngai tukandikwo euro njini ya. Ngire ti moke nigetha matuhe mbeca cia kiria cia gutunyamaria. That's the key for us to live. No lekio ke nigetha ukimatui mamenye uria kwanza magio gucemania na mau aria matigarite maro handu stadium na matikainirwo. I don't get it anyway. Tokyo na ni mukuru of course. Na Kenya mufuto rakimurega. Well, ndunona akatoazere nitugukorwo tugikimamukira tondu guku ri Kenya tuyutana guku ri ningi uru nduturaga na maundu ni maragiririo uru nduturaga no wa Kenya wathi haria comment ni gutumira comment section no tigane Uhuru wa Kenya atari ungiora haria mawathani macio mothe matutigite ri muthungu gani atutigite handu here kimaendeleo ti hatiari huru no Uhuru nao kia afuja record haya ni debatable haro ngi final property na andu makurihe thiri aria magikureria mugunda kundu prime kundu ngiaka muci waku ndugagithumbuke ringi tondu kuria Gilgil haria mena kindu gigwitwo Gilgil Breeze phase 5 kuria ngenderio ADA kana nginya AK mwe ngikienda ni 50 by 100 shilingi na ingiri magana meri ma 50 na wina deposit ya shilingi ingiri gana ria 20 ukumagario na mburi na Christmas niyo giukite ningi we urakiriha ciothe ukenderio shilingi ingiri magana meri ma 30 na ugakiheo title yaku no kumagario na mburi ngima kwina mai na thitima na nikundu kwina ugitiri muthenya wa Saturday na Wednesday no ukorwo githie site visit na bashia cia thimu 0709 504 504 0709 504 na mari na wabici kuria Kihunguro ni CNM Center gorofa ya mbere room 16 kana kuria Belpa House Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens room 2 and room 3 Real Properties validating your dream. Yes kabisa. Sasa tuvuke kwa utabiri wa hali ya tuwatambirie kabisa vile mambo iko alafu tuende kwa falisi kabisa.
Wikoigwa rugambiro gwakimenya thaa cia guthie guku kwa Njuki Muhungairwa ni cia gikinya na tugukorwo twina Faris Jane thiini wa studio cietu tugitirithania thiini wa ikereka riri nginya riri kigera thaa 1 cia rucini. Ngatho cia mwanya ni tondu wa ukorwo gite kariko na ithwe na nigetha tukorwo tugitirithania ro nawe augwiraga mundu mwethiagirwo gutuka na no wega nguririkania ati gwigukia na gwiguthereruka gutikire gwara kirebico ni wega ukivange na nigetha umio kamathe ni amukarime gatihana gakire muhu na mumagari nguririkanagia na wanjo wa igire ngagwathiriria uthie wone na wone na wone. Faris Jane, yes. Karibu sana. Good morning. Morning. Asante sana Maina. Oh, yeah. Gacokeria Ngai ngatho. Oho. Nĩ ũndũ wa gũkĩona mũthenya ũngĩ mwerũ. Kabisa. Na gabura no karakigeria. Karamemia. Karamemia gacoka gakora. No nĩ kega ga kũrinda rũkũngũ. Nĩ kega. Tukahopa probably kaura ũguo andũ nĩ makuona nginya gabura ga gũkĩhanda ona angĩkorwo no mboco. Ĩni. Na ici actually andũ no metereretwo no ĩngĩ nĩ iroka. Ĩno ĩngĩ nene. Na andũ nĩ marambĩrĩria go question Maina ndiũĩ kana nĩ yonete story ici nĩ kũratuĩka rĩu mũndũ ũrĩa augire kwĩna Elonino ambetwo bunge orio ciũria orio information iyo yarutĩte no mbeca itirakĩrutirwo nyingĩ mũno nĩ cia kĩrĩa exactly na irio kuo tutirakĩmenya no magavana nĩ merĩtwo matikarũme kĩndũ before Elonino yũkĩte na gũkagĩtuĩka andũ nĩ meharĩrĩirie. Most of the counties ni marauga ni magikite preparations na guku gwitu Kiambu ndirona mitaro ni yambitie guthingurwo Maina. Nice. So ngakihope ati when that rain comes tutigakihofanirio especially kundu kuria gukoragwo gwi plains ta kuria gwitu Juja Ruiru guthie uguo Thika na kuria uguo riu wauma Thika town those areas riria kwaura mbura nene ni kwarahaga muno. Wathie Ruiru haha biashara ward uthiete Gitothua it's also another place. Ngakihope ati maundu magukorwo maikarite uria kwagiriire. Na ni ukionete county ya Nairobi ni kiugite ni iragura boti 4. Ndaiguite ndio wamehaririria maero ni irako mambo iko namna hiyo magura tutaru no nginya tungigurwo tondu City Hopper citire kihota gukira tauni atiri tuzikiambe tuthame tumatigire kuria boti irigeragira riu ndĩreciria Lake Victoria gũka Nairobi Maina atiri ona twambĩrĩria kũgũra boti. Just know that things are very serious. Bururi uyu ni muthaka. Bururi uyu ni mwega. Na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa bururi uyu. Ngageithia mwiroreri witu ni undu wa gukira tene kunyitanira na ithuĩ. Na Maina ndatumwo na ngeithi ni andu aingĩ muno. But before guhete ngeithi icio ri nyabe njuge congratulations kuria thĩinĩ wa Kenyatta University ni kurari na ithurano cia andu aria makirepresentaga students kuria maikaraga. Na one of our chairpersons wa kuria Kirinyaga ni aragicindire gĩtĩ gĩa female non-resident congress. Riu ari gĩtagwo congress lady Big Hawa Wachira na mũirĩtu wĩtagwo Miss Kife. Yes. Na harĩ na njamba itu ĩrarũgamĩte ya kuma kuria Mathira itagwo comrade Kenyua no nĩ iragitoririo o hanini no tukiugaga ni akageria muthenya ũngĩ ni akona nĩ irio muciĩ cirĩ o muciĩ cirĩ sawa muciĩ tiri ukabi yes Maina na ndakĩrwo ngugeithie ni andu aingĩ muno andu gwitũ kuria Juja majira nisalimie wewe sana. Nimesalimika sana. Yes. Na tunafurahi sana muno andu makoragwo haria Kimbo guthie uguo nginya Matangi kiriro kiao no kimwe tu barabara ĩyo ya kuma Kimbo ithiete nginya Matangi ni njũru muno Maina. So ni marahoya probably MP agikorwo akirorana nayo nikio onao magiiguaga ta mari muciĩ maiguona me thirikari-inĩ na igoti rĩao ritirahuthika kabisa niguo guo Maina. Yes, tukwari na muheshimiwa Koimburi no nginya tungĩkĩmwarĩria kahora kone gwa Koimburi no kuria gwitũ rĩu na no muciĩ mundu ndendaga agatiganĩria muciĩ muno ũguo ndingĩaga kũrehe mateta ma andũ acio gũkũ rĩ ona nĩ tũngĩkorwo hĩtĩtie muno. Yes Maina, no ngorwo ndĩmahĩtĩirie sana. Yes, tukurora ndeto ĩyo na muheshimiwa. Yes, na he mundu wa njĩra ngũgeithie this morning etagwo Jesse tumwĩtaga wa gĩthomo akoragwo harĩa Juja stage akoragwo na kĩndũ gĩtagwo bunge la wananchi niwe ũkĩcokanagĩrĩria ũrĩa bũrũri ũregario ũrĩa siasa kari muno Juja so akĩnjĩra ngũgeithie na nginyĩtie ngeithi icio ri nĩ njĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire kabisa. Yes Maina, thank you, ngatho cia mwanya. Asante.
aya nä tå kä ingä ra ndeto rä u ici cigä kä rä irwo ritå thä inä wa ngathä-inä citå tå kwambia na ä no ya People Daily ä ratwä ra å horo wä giä minister å gwä two Tuya CS Tuya agå korwo akä thitanga Sue's ex lover mwendwa wake wa hau nä wa kabere tikio gwätwo ex rä u nä etwo ex rä wa hau kabere å ngä hiå kana niä karatathi ka namba må gwanja ndeto ä no yake nä njä kä rä re å ritå na njä ra ndaya kå rä a tå rerwo atä rä u minister å yå na å rä tagwo Soipan Tuya arenda akorwo agä kä nengererio ciringi kuma 425 nä getha ciana ciake igä rä ikorwo igä ikara ciĩna thayå na roiga atä å rä a å rakä rä mwendwa wake nä marä kirie gå gä tigana na agä cokerera må ka wa mbere na å guo nä ekwendwa ciana ciake ikä rorwo na må thuri å agirio gå kona ciana ciake ngwä ciria it's a very interesting kä rä a ngathä ti å må thä nä very interesting tondå rä rä a CS agå thiä gå cu må ndå for 425,000 å kä menyaga kä gä na kä rä a marakä nengerwo but then again Maina må ndå å yå å twarä two kå rä a igoti-inä etagwo Stephen Saiburu Kudate na hau mbere arä må teti kå rä a Narok South kå rä a maragä ikaraga na ari MP wa Narok South wa gatene ni MP wa Narok South wa gatene na ni makiri na ciana igiri kamwe ka miaka 9 na kau kangĩ ka miaka 4 na ni gugituikite ni makoretwo magiikara hamwe kuma 2013 nginya 2020 iria magicokire magigitigana gwitagwo cohabit matina giikara muno 2013 yakiri miaka 7 gwiciria corona yoka maundu makiriho muno ikibidi wina family igiri wambe urekie mu ari na igiri muthuri uyu tondu na nikio ndauga ni cohabit kama ina tondu ti mutumia wake legally no we ni ugukiririkana ati ni kuri muthenya turagicenjirie maundu ma some of the acts ciratuika ati ungioya muiretu ene wikare nake mieri 6 watho uyu ucio riu ni mutumia waku 6 tu mieri 6 andu ne makirore yamba citå cierwo mieri 5 niho muico mieri 5 na thikå 20 niho muico na koguo Tuya ari mwendwa wa kando mwendwa wa kando na magigiikara makigĩa twana twĩrĩ na rĩu nĩkĩo magĩtwaranĩte igoti-inĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Kudate kũratuĩka ndakoretwo agĩ provide for ciana icio na igĩthomagĩra kũrĩa Rusinga schools koguo nĩ ũkĩmaina school fees kũu ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ ta kĩndũ kĩngĩ actually school fees kũndũ kũu ũguo ya ciana ici igĩrĩ nĩ 225,000 na agagĩcoka agetia 100,000 cia entertainment na 100,000 rimwe cia mahitaji yao entertainment ni guthaka kana ni gukenio kana ni gukenio uria ciana itwaragwo weekend ikone video irathake game exactly kana igakigurirwo toy tondu ni urakiona ici no ciana nini Maina korwo ni cikwenda baiki ni ciana nini yes koguo tuindo tu ciana ciendaga igikura tubaithikiri na ki icio nicio bia cia entertainment yaretio 100,000 na agagicoka agetio bia cia irio na indo icio ingi cigoka 100,000 mweri so arenda CS Soipan Tuya arenda mundu gwitwo Kudate akorwo agi provide 425,000 each month wendo akigia goro muno wendo wi goro Maina goro muno wiri yagira ora muini araugire wendo wi goro ta kindu kingi tondu riri agikorwo muthuri akuruta 425 na ni 50% ni kuga nake Soipan akuruta 425 mathabu mahuthu tondu urarigirie thukuru aro kuo ri niki ni 850 ni 850 so ciana ici ciratumira 850 mweri Soipan iri hagwata minister matirakirihwo 974,000 974 basic salary koguo na less than 100,000 yes angitumira mushara wake ni kuonania ni wagithira mweri umwe ni mweri umwe
na the reasons iria kiheanite tondu no nginya ugithi goti-ini no nginya ukiheane some reasons nikio uragetia bia icio ugatuika mundu uyu gwitwo Kudate ni akoretwo verbally akimu abuse gwiciria icio ni irumi ni amurumaga muno na ni kuragituika ati nginya he is very cruel to the domestic workers na agagituika ati ciana ici ni agicitiganeirie cikaigua citari na ithe on top of that ni araguragituika ati kwina cases cia infidelity no direciria mpango wa kando ni mundu wagireire gukorwo agitwara onge igoti-ini ni undu wa infidelity because in the first place you are a result of infidelity. Sio na muthingi. Nduri na muthingi ona hanini. Hau tokigera gacira kau ri. Nduri na muthingi. Sio muthingi ni muhaguku. Yes. That one reason nduri na muthingi ona hanini maina. Because agikorwo ni infidelity nawe mwenyewe uria mwagikaga no infidelity. Onawe ugiuka ri. Wokire ogacira kau. Yes. So maundu makihiuhite muno but ntugukiona kana igoti ni rigugitikiria rigi compel mundu gwitwo Mheshimiwa Kudate akorwo akiriha bia ici every month. Ni ndina proposal. Yes, uga proposal yaku maina. Ahora gututeithio haha. Kudate ni atisi for 25 arore ciana. Aikarage nacio. Again maina. Go the other way round, eh? Yes. Tondu first wife githe ndariho. Agikirora ciana icio. Mena Kudate. We fata Kudate etie 425. Agio nake o maundu ona gutina gitaria ri ciake. Ona ni maundu macio merekagwo mwena ucio ngi no njige. But hau henaga problem maina tondu uririkane ati kungigia na separation thiini wa family au no tuhinya kuria watho ungitwara mundu igoti-ini igoti rinengeraga ciana icio gikorwo citikinyetie miaka 18 cinengeragwo automatically cinengeragwo nyina so Kudate ahota kwaga gwika ati on that au no age guthie no acenjirio watho ni abunge no tondu ni wenzake mana gikorwo nao kuria bunge ri then mambo itakuwa sawa. Yes. Aya, thank you. Tugethie na mbere na nigetha icio ni ndetoire karatathi-ini ka namba 7 by the way na ukorwo gicitambrukia makiria na uria ikigayanitio na kiria kiragethie na mbere umenye Soipan kwa ihinda riri niwe waziri kana minister wa ni maria maturigiceirie maria maturigiceirie yes ni minister wa maria maturigiceirie na tukorwo tukigwa Kudate rugira he wiki imwe one uria guguthie ahota ku respond nigetha ayetuirie ethuthurie one kana nacio na ringi menya kuona cigana aya maundu mangi megoro mane maritu hamwe maundu mangi megoro no maina it's not new tondu twanakiona mundu gwitwo the son ya the former president Moi agigitwarwo kuria igoti-ini mundu gwitagwo Jonathan Moi gugituika ati ndahota gu provide kuri ciana ciake na kesiyo igathie rita ringi na ringi nginya mundu gwitwo Jonathan Moi agathie igoti-ini akauga bia icio aretio we ndangihota kuona tondu onake no go struggle so maundu maya ni magikoragwo kuo na ni tukuhope maya na matuone uria magugithi tukionekana ni magugithirira haha kana uyu ni cira gugitura kuria igoti-ini. Yes, cira wa itonga ni cira wa itonga uyu tukihutania naguo haha mwiro-ini hetho nginya tukana cira wa itonga no macio manari andu 10 me wira niona ndigirekerwo 25% kana ona 10 tani ithe tifota kindu ni 42 kwa kitu ciite 43 tucite 43 ni cira wa itonga uyu ni cira wa itonga ithuĩ athĩni no kwĩrorera tũkwĩrorera ke matitimũrane o kũrĩa moyanĩirio nao rĩ o moy yes karathi ka mbere harĩa kĩanda yes nĩ gũgũcerwo gũkũ tũgũkorwo na ageni nĩ tũgũkorwo twĩna kingi na queen yes nĩ maroka gũkũ Kenya karathi aratwo nĩ Sharuthi etagwo Sharuthi King Charles wa gatatũ yes na queen ũyũ Kamira yes nĩ maroka icera rĩa thikũ 4 gũkũ Kenya kwambĩrĩria Tuesday yes ya October 31 kinya Friday ya November 3 yes magakorwo gũkũ yes maina no uririkane ati icera rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere kũrĩ Commonwealth countries no ukiririkane countries iria ciothe kana state iria ciothe cia colonizirwo ni Britain
nicio icio cia gĩbomire mũngano wĩtagwo Commonwealth. This is the first visit to any Commonwealth country. Mũndũ gwĩtwo King Charles III agũkorwo agĩvisit kuma rĩrĩa atuĩki oire hatamu cia ũtongoria wa kũrĩa royal family kuma kũrĩ nyina ũrĩa wagĩpacire wĩtagwo Queen Elizabeth the second. So it is nĩ maũndũ tũgũkorwo probably tugukorwo tukiona a lot of preparations nĩ tondũ ũkĩririkane King Charles nĩ mũndũ mũnene mũno na nĩ mũndũ ũkĩhetwo igweta thĩinĩ wa thĩ yothe na probably one of the things twagĩrĩire gũkorwo tukĩrora mũno thĩinĩ wa icera rĩrĩ rĩake no ũririkane mũndũ gwĩtwo King Charles mũndũ gwĩtwo Maina nĩ atĩ nĩ akoretwo mũno ena ngoro ya gũtindĩkĩrĩria maũndũ ma climate change na environment na no ũkĩririkane atĩ onake president nĩ agĩkoretwo agĩthingĩrĩria ũhoro ũcio mũno. In fact ira nĩ arakĩrĩ kũrĩa Naikuru ku make sure atĩ nĩ kwĩna pass out ya officers arĩa a mũtitũ na akauga atĩ aya nĩo magũtũteithĩrĩria ku make sure atĩ twĩna mĩtĩ ya kũigana ya kũhanda, climate nĩ twahota gũcenjia. So mũndũ gwĩtwo King Charles, this is one of the agendas ĩgũkorwo ĩkĩigĩrĩrwo metha-inĩ mũno na ĩkorwo ĩgĩtindĩkwo mũno. Secondly Maina nĩ tondũ no ũkĩririkane maũndũ marĩa andũ aya matwĩkĩire rĩrĩa mokire gũkũ na magĩtũcolonize koguo no nginya gũkorwo atĩ nĩ agũkorwo akiuga pole nĩ ũndũ wa maũndũ macio Britain yekire hĩndĩ ĩyo na o hĩndĩ ĩno agũcera no ũkĩririkane kwĩna cira mũnene mũno wambĩkĩtwo kũrĩa Meru High Court wa Mau na tũgakĩhope atĩ andũ aya nĩ makarorwo gũgĩkorwo atĩ kwĩna what we call gũcokerio guoko nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moru andũ mahĩtũkĩire. Ũkĩririkane atĩ bado kũrĩ na challenges na maũndũ marĩa makĩyumĩririe what we call the rising issues from maũndũ ma colonialism tondũ nĩ twagĩcenjeirio maũndũ ma our religion. Ũririkane hĩndĩ ĩyo Mũgĩkũyũ ahoyagĩra harĩa ũguo afacĩte the mountain na rĩu gũgĩũka maũndũ ma kanitha na maũndũ ta macio. So all those changes nĩ indo cigũkorwo ikĩrorwo mũno na mũndũ gwĩtwo King Charles, one of the things ara expectwo gwĩka nĩ atĩ nĩ agũkorwo agĩcũnga mũhera on behalf of Britain nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moru matwĩkĩire ithuĩ a Kenya. Yes, na no proposal ndiuma na ti gũcogera ngũĩ nĩ acemanie na Mau nĩ acemanie nao arĩa matigarĩte na ti ciana cia ciana tondũ nĩ kũrĩ matigarĩte rĩ nĩ acemanie nao na nĩ ũkuona atĩ by the way no ũririkane Maina we have lost I think in a span of 1 year we have lost 2 of them. Tuluzete General Kiboko tukalose by the way ni atatu tukalose mũndũ gwĩtwo Muthoni wa Kĩrĩma na tukalose Mũkami wa Kĩmathi. So all those things gwĩciria nĩ very important akorwo akĩambĩkĩrwo conference acemanie na andũ aya nĩ tondũ maũndũ marĩa moru mekĩirwo no nginya mangĩrwo pole. Na no maigue ona bũrũri ũyũ wahota kũhona na ihona inene mũno. Yes acemanie nao nĩ gũthondekerwo kijana Mau ciko the second in command eni arehe andũ hau andũ a Mau na tũtikareherwo maigĩrĩra tondũ nĩ tũrehagĩrwo andũ matarĩ a Mau gũkũ gũke mũndũ ũkona hĩndĩ ĩyo nĩ rĩa tuĩka wa Mau na gũka gũcoka gũkarehe thĩna mũno tondũ mũndũ ta ũcio ndagũka ku present the grievances, the right grievances cia andũ a Mau probably no mũndũ ũkĩnengeretwo kanyamũ handũ nĩkĩo gĩũke akenie the king na ngahope mũno Maina by the way that nginya mĩcemanio ĩrĩa yothe agakorwo nayo andũ nĩ makahota kũmwĩra ma Irodo hĩndĩ ĩno nĩ twaumire hĩndĩ ĩrĩa twakenagia andũ Maina no nginya tũmere maũndũ marĩa moru matwĩkĩire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ they must apologize for that and they must be gũkorwo atĩ andũ nĩ magũcokerio guoko tondũ ona agĩkorwo ti gũgĩcokio harĩa marĩ rĩ ona pole ndĩkĩrĩ njega Maina na pole nĩ njega eni na inyuĩ mwega gwĩtua mũtiĩ Mau tũkũmarora mũno tũrĩ mageka tũkũmarora mũno mangĩgĩthũrwo nĩ tĩri ũrĩa Mau marũagĩra exactly mecirĩtie nĩ mekũnora mecirĩtie nĩ makũhĩnjio nĩ ici na no indo ciene cikĩnoragia rĩmwe no mwe ũgathiĩ ta mũndũ ũtete center nĩ ngarite ya center board center board sainama reke tũgĩthira mbere na hena maũndũ matatũ hau nĩ tũkũrora maũndũ hena maũndũ matatũ na tũtanora macio matatũ reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Wezoland Limited arĩa makũreheire Tulivu Garden kũrĩa Sagana ĩrĩa ĩrĩ kilomita 3 kuma barabara nene ya Keno gũthiĩ Marua nĩ ĩrĩa ĩthondeketwo dual carriage Broad 50 by 100 ũkĩrĩria thogora wa 550 ũkĩrĩha cash no ũrĩhe nginya na installment kũrĩa ngerio kanya ka matukũ mĩeri 6 nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha na marĩhi maya mothe
makuruhanĩtie nginya kũnengerwo gwa title deed. Broti ciriganĩtie na dispensary ya Ngothi hamwe na thukuru wa primary na secondary wa Ngothi nĩ kũndũ kwega ũngĩaka mũciĩ na tĩri nĩ mwega wa kũrĩma. No mahorere thimũ kũhĩtũkĩra 0792 444 0792 444 kana 0711 082081 na no macira ofici-inĩ ciao harĩa Ruiru Town opposite main stage Gakedo House ngorofa ya kerĩ room number 201 kana Rwai Town opposite Quickmart Supermarket harĩa Poster Building ngorofa ya mbere. Uwezo Land Limited taking you home. Aranirie nao na nigetha ukorwo kĩngĩra na Broti na haha mwena wa Sagana ona maũndũ maku makorwo magĩkĩagĩrĩra. Maũndũ nĩ matatũ. Tatu Leo kuhũthĩra maũndũ nĩ matatũ. Yes. Wahota gwĩkora haceke. Rĩu ta ũguo rĩu ndauga ndahota kuma haja igue maina ndahanyũkio haha ũguo Central. Tondũ makuga mambo ni tatu president ni aragĩpatentire this phrase. Ati mambo ni matatu. Ũngiuga mambo ni tatu na wĩke o. No nginya ukorwo uhetwo rutha kana urihire kana urihire. Yes, tondu nake president ni arake etagwo ku patent. Uguo ni kuga atia ku patent ni kuga atiriri maina. Now this is now what we call intellectual property. Ungiuga kaundu karie muno ni athie muno ungiuga kaundu karie muno no nginya ukorwo gika patent because that is your intellectual property. Tikindu ati wina kio tangible no nĩ kĩndũ we kĩngĩtũma kĩra it's a rally call tondũ rĩu ta ũngĩririkana president rĩrĩa augire mambo ni tatu nĩguo andũ nĩ mathiũrũrũkĩte mũno na nĩ ũrakĩigua nginya phrase ĩyo ĩthiĩte ĩgathiĩ mũno no ũngĩririkana nginya phrases ta sipangwingwi no ũririkane ũrĩa ciathiĩte those ones nĩ gũpatentwo ipatentagwo ũngĩkorwo na idea kari maina ũthiaga kũrĩa gwa kipi magagũpatentĩra idea ĩyo such that mũndũ ũngĩ angĩtũmĩra idea ĩyo then wagĩrĩire gũkorwo kĩrĩhwo. Ntuke for example wĩna idea probably ya gũthondeka wĩna idea ya gũthondeka kĩndũ kũrĩ idea kwenda gũkũhe no ndona yaona kũrehe thĩna no nĩ idea yakwa ũngĩkorwo probably maina wĩna idea kari ũrĩa probably ũngĩcenjia ngari nyuage maguta hanini wagĩrĩire kwamba gũteng'era kũrĩa patent idea ĩyo ũngĩthondeka application ta ici cia mobile ĩkorwo nĩ application ĩrĩa ĩteithagia andũ wagĩrĩire gũthiĩ kũmĩ patent tondũ mũndũ ũngĩ no amĩiye na mĩtue yake na akorwo agĩkorwo agĩthũkũma mbia nayo. So no tugĩtũrĩre tugĩte maũndũ nĩ matatũ. Rĩu tũrĩre hagio na tũtũrĩre tugĩte ũguo. Rĩu rũtiugaga ũguo ĩnĩ mo. Tũtingĩthi kũregana na andũ rĩu no ngwĩciria no rũteng'erire igoti-inĩ. Ni twambe tũhingithi tũgĩtũrĩre tugĩte maũndũ nĩ matatũ we. Na ũngĩririkana by the way maũndũ maya nĩ matatũ rĩ the president tiwe wa mbere kũmauga our deputy president was the first person kuga maũndũ nĩ matatũ no we akiuga maũndũ nĩ matatũ ugaga mambo ni tatu na mambo ya chai mambo ya majani chai kahawa na maziwa no rĩu president nĩ aragĩũkire na aragĩtuĩka atĩ phrase ĩno rĩu nĩ yake rĩu ti ya deputy president rĩngĩ no nĩ ya president. So this remains to be seen. It's an interesting thing tondũ wakiri wa president nĩ we aragĩtwarĩte maũndũ macio kũrĩa ũguo gwa kipi. Yes. Tuko public participation. Tũthi karatathi kana baiya. Yes baiya. Nĩ tondũ rĩu parliament ĩrenda thirikari ĩkorwo ĩkĩnyabara kana kũmũrĩka werũ mbeca ici ikoragwo ikĩnengererio arutwo a kũrĩa primary nĩyo capitation per student ikorwo kiongererwo kuma 1,420 nginya 7,760. Yes maina na no uririkane maundu by the way magithomo tukoretwo tukimaria muno na ngikwira ati tha ici capitation ĩrĩa heagwo mwana we primary school no ukiririkane rĩa twa introduce free primary school in 202 mundu gwitwo the former president yaingĩra Mwai wa Kibaki Ngai amũhurũkie handũ hega hauraga ũngĩririkana augire nĩ gũgũkorwo na free primary education na gũgĩtuĩka mwana nĩ arĩheagwo ciringi 1,400 ma twendi tukita for books arimũ kũrĩhwo na indo ta icio guo but ũririkane atĩ mahinda rĩu nĩ mathiangu maina mbeca icio citingĩkorwo no cio hĩndĩ ĩno because nĩ ũndũ wa nginya high cost of living na mũndũ gwĩtwo Edward Mũrĩu MP wa kũrĩa Gatanga nĩwe ũtwarĩte proposal ĩno thĩinĩ wa bunge
na aga propose ati nginya ndũĩ we kĩgĩna gĩa CDF gĩtirora kwa andũ arĩa me primary school, junior primary school, nĩ junior secondary schools, junior secondary yes, na nĩ ara recommend ati kĩgĩna kĩu gĩkorwo atĩ ona student acio arutwo acio me kũu junior secondary schools onao nĩ marĩkoragwo akũheo kĩgĩna kĩu probably in terms of bursaries na kĩndũ ta kĩu ũguo. I think this is a very good recommendation Maina. Mbia ici ciume kuma hau ciringi 1,400 ma 20 cithie 7,700 ma 60. Ngĩsupport ndeto ĩyo no ngũregana na ndeto ĩngĩ. Yes. Uhoro wigie maundu ma basa ni tuma you know ni tutenderirie muno tutenderirie tondu riu hindi tukuga nginya andu aya a JSS matire rungu rwa thirikari kana matigukoma me rungu rwa mutaratara uyu wa capitation ino ya thirikari. Gwiciria kiria gikite Maina because of the changes iria irekirwo cia CBC no ukiririkana ati ni kuratuikite aria marithiaga junior secondary schools no nginya magacenjerio uniform no nginya magikorwo na other things tondu ni urakiririkana ni kuratuikaga nginya irathi icenjio nikio mahote ku upgrade guthi hau iguru na ngeciria ati because some of them ni boarding schools ona gutuika ni kwina recommendation cikorwo cire bado day school tondu mwana ucio ndari aramachua biu. So if that happens then very important ikorwo student acio makorwo ona magikirwo mubango-ini ucio wa CDF Maina ya no ni tukwenda ndeto ino roro wega tondu tutigutura tuheaga andu 2,000 guku nima tutigutura tuheaga andu 2,000 ndeto irorwo oko ni thirikari enengirwo murigo ucio othe kuwe yes imenye uria andu ciana ciothe ikorwo ikiigananio yes ndeto no twenda proposal teo uhoro wigie nginya kigena ikiheanagwo kia NGCDF yes uhoro wigie githomo unyafarwo wega nigetha kuge na wiganania wa ciana ciothe iria cia bururi wa Kenya. Yes Maina na ni ukuririkana ntugete ati githomo gitu no nginya tukimake very affordable nikio o mwana agagikorwo ni aigua ena that chance ya ku advance githomo giake nginya haria angienda gukinya. Menya maundu maya ma githomo riri maratabanio kuria thiini wa bunge search recommendations no gugikoretwo kwina other approvals taira ni kurakiri na some members of parliament marenda nayo thirikari nene ikorwo igiteaniria maundu ma the new university funding model and uhoro ucio ni ukoretwo gitindekwo muno so maundu macio mothe me thiini wa githomo Maina ngwiciria uria marakunuka ni turiuka haha tugakiuga tondu iyo niyo sector area tukiri na niyo tuhetwo wira ni andu aria magituhete wira tukorwo tukiruta wira hau. Yes. Aya nituhiuke kidogo tumurike ngathiti ino ya Daily Nation. Yes. Ngathiti ya Daily Nation iragoria bara ya kuria Palestine na Israel ithite na mbere na kugayukania gitaru kia Africa. Yes. Na tugakirwo kuria andu aria marathie na mbere na kunyita maybe Israel kuria andu aria marathie na mbere na kunyita Palestine. Kenya ndukiwe twi kuria Israel ithuĩ tũrĩ pro Israel na Zambia yes na Ghana na Congo no aria nao maranyita baru kuria Palestine nita kuria Sudan Djibouti South Africa Algeria Namibia Tunisia Libya Mauritania na nĩ kũrĩa andũ marauga ndiĩ tũtiko reke twambe twĩrore marĩ neutral marauga ithuĩ bara ĩno ti itũ na ndirarũgwo gwitũ rĩ ithuĩ tũtikũnyitanĩra na most of them nĩ our neighbors Uganda ĩkĩrĩ Tanzania ĩkĩrĩ ho na all those other countries ndakiheana tu na our neighbors na nĩ ũkũririkana Maina rĩrĩa president William Ruto akorirwo akĩaria ũhoro wa bara ĩno akiuga we nĩ arũgamĩte na Israel na no ũkũririkana atĩ hĩndĩ ĩyo before day before mundu gwitwo AU chairman yake ni abrimete Israel so bara eno nayo ni gakionekana ta kugayania Africa na ni urakiona mugayukana already ni wambiriirie because kuri aria me pro Israel kuri aria me pro Palestine and probably tugethie ni ukuona nginya ya men neutral na makijoin mwena tondu these are international interest na andu makinyitaga mbaru kuringana na interest iria makire nacio internationally na ngakihope ati bara eno ni guthira because jeciria ati bara iri ikundu kungi ni yageire gukorwo ikigayukania the rest of the world na agikorwo ni kindu kingigayukania the rest of the world ni wega thi yothe ikorwo igiikara thi inyitanire yuge reke itucarie kihonia because some of these issues ni ciambiriirie tene muno Maina ukiririkana bara ya Palestine na Israel ndinambio mothe so gwiciria it's also important for us as the citizens of the world tukorwo tukimenya ati no gukorwo gukicario kihonia kia bara eno kaimana yes
Riu ri andu amegwitwo Sudan ri ni ri turaga na bara nayo no ni wacio ni riri aturaga na bara na ni ukiririkana ati Sudan muthenya ungi ni marakihuranire na iragayukana maita meri iragituika iragitigwo Sudan ya rugongo iratigwo na ritwa Sudan na Sudan ya muhuro nayo iretwo South Sudan. Yes. Na kuratuka bururi wa Kenya ri nirona toko backtrack uhoro wigie position yo ya hukavire no nginya thutha gukorwo makioneka ta makugia na conflict na AU. Exactly Otoguo kugite ni kuyo turahiuhire kana ni ge ngwiciria ni kujampire the gun thaingi maundu ma gibururi maina ni mendaga ukamba ukamaikia gabiru wega before gukirutitwo official statement na riu riria president yaritie ni akionekanire ta guthie mugaru no ria AU ikiugite ni tondu chairman wa AU nake mundu gwitwo Musa Faki Mahamat nake niwe okirugamiriire uria AU yaragia. So when our president yagukorwo akioya a different stand different na ya AU, then hau ni hagukorwo hakirehe thina muno tondu ni ukikiririkana we are one of the member states AU. Yes. No ikuria kururira muno Gaza ri Gaza maundu ti mega na hanini maina ne ti kwega ona hanini ko wetha ugicokereria sure tukaiwe ni gena thirikari ya kuga bare no ni bare no nayo niyo ratuma cost of living yongerereke kwa sababu marai hahuka muno ni tuthie thini wa Magathiti the Standard. Yes my Magathiti the Standard karatathi ka mbere kararia uhoro wigie ati the handshake fears. Yes. Kwena guoya andu manyitiriria mara na ngundi abaria maretigira ati kwa gukorwo kwina ngeithi cia thayu. Yes. Gatagatĩ ka Raila Odinga na President William Ruto. Yes. Na tugakirwa atiriri miarino ya kuria Bomas ri riu hari ekinyite ni gwete atweteria recommendations. Yes. Na kuratuika ati uria maundu mahana ni kuri andu maretigira ni ta twerekeire ngeithi-ini maina ndakwithia ati ngeithi ici finally probably no igoka. Now what we have just done is riria igoka na ni gukiona andu from different sides of political divide makire na guoya muno na ndiyo niki kingituma mundu etigire ngeithi cia thayu ndio agikorwo ngeithi nicio cingirehe thayu mainari. Then you must be a very bad person gukiuga ati gutigagikorwo na thayu. Aria marakiuga ni maretigira ngeithi ici cia thayu, most of them aria memwe na wa Kenya Kwanza makauga o ni maretigira tondu ati mundu gwitwo Honorable Raila Odinga aingira thiini wa government ni arehaga mugayukano. Of course acio ni aria makire Jubilee na magicoka makiura mena President William Ruto magithi go form kiama kiao kia UDA. Na aria memwe na wa Azimio ta our Secretary General wa kuria Jubilee Party akauga andu aya magicaria ngeithi ici ri maracario kindu mangenyitana nakio matikahote gukorwo makiblameo ni andu ni undu wa mathina maria me bururi-ini because remember that ni wira wa government to make sure ni ra caution its citizens against the high cost of living thiini wa bururi tha ici na no ukiririkane government ino maina ni agi promise the hustlers na igicagurwo on that narrative ya ku uplift the life of hustlers but then again maingira thirikari-ini maguta makiuma 169 riu makirire 211 na ngakihope ati for 14th just in the next 2 days matigukiongererwo ringi ndutia kuririkania andu no naguo nduri urakigwa igana riu na no maundu maya ni andu mereirwo maundu maya magithi guikia ballot maugaga reke njikie no mutu ukagwa riu when those things have not happened nikio andu aria nao memwena wa Azimio marauga aya no kigwatio marenda tuhure ngeithi nikio 2027 makauga atiriri ngeithi ici nicio ciarehire thina nikio twaremirwo guikurukia maguta nikio twaremirwo guikurukia thogora wa muturire nikio twaremirwo guikurukia bei ya mutu. So ni headliners ni maaria muno no ngakihope that recommendations iria ikuma kuri the National Dialogue Committee ni igututeithia because that is the only important thing as Kenyans ati gukorwo ati some of these recommendations no tugicitumire tutikanone that kind of violence against minor. Yes. Thank you. Nitwarikia ngatheti yo ya The Standard yo hurari horogie mabitha 23 akuria gwa KFS gukorwo magikirugamio wira kana amithitu ni tondu wa ungumania ndeto ya president arakorirwo akianirira muthenya wa ira tondu wa mahinda tuinekereria. Thank you so much maina na ngakihopa andu acio 23 kuragituika ni magukionio ni they be shown the door tondu riria tumahete wira wa kugitira
mitito itu nayo magagituika ati niyo main cohorts na andu aria maroka kumithukangia ri then ndireciria ntwagiriire tukorwo tukimariha mushara wao na our taxes na ni undu woguo Maina ngacokia ngatho muno na ngacokeria mwiroreri witu ngatho ngacokeria management yothe ya Kameme TV ngatho ni undu wa mweke uyu wa mutuheaga as young people gukaha na kunyitanira gukorwo tukijoin in the national conversation ngendithiria mwiroreri witu haria hothe arithie guthukuma na kuremia arokiremia gukuma na atindie thayo asanteni sana. Yes, thank you. Na yawa gicoka na kuria mwena wa Juja utugeithaniria muno ne gugeithania muno na Maina before diganeirwo probably in 2 seconds no ukirikane twari na murata witu wa wiriga gututika last year wetagwo Steve Chege waikaragira giti giki ni tukiri na igongona ria kumuona kumuririkana after 1 year tukiri na igongona inene muno kuria Nyahururu next month kuria gicagi kiao kuria umite iretwo Mkusa Steve Chege Day koguo ni njui with time no tugiuka na to expound more in yes. Thank you. Yes Maina tukuhopa andu ake no marakirorwo wega nturamarora wega ni asante sana. Yes Maina thank you. No wega muno makiria na ni tondu wa mururumo ucio kana na mwario ucio tuwite muthenya thiini wa ikereka riri ria njuki muhungairwa nigetha tuikirie tucokererie na kayo ka ruriri noni mwari wa Ng'ethe akiambia tumenyithira barabara citu cikarite na nigetha ukiumagara ukurori no menyereri tugathie kuraihu ni ndiroka. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu